Ati kuna venye na msifu yani na mwabudu, kuna venye na msujudu. Ndugu yaku na mwana waku ri itari atia Netuthie tugake mucii witũ acoma kwĩrige ndĩmũhĩnju. nĩ atia ũngĩhota gũthondeka ũrata na mwana waku wa teenager. Kiumia gĩkĩ tũkĩitũrũra tũrarora itemi rĩa mũciari harĩ kũrĩmĩra ndũgũ gatagatĩ gake na mwana. Ũngĩmũhe freedom nĩhotaga gũgũitũrũrĩra maũndũ marĩa mothe arakorana namo. Nĩũkoraga mũndũ arakũhoya namba yaku agakũgia. Rĩu mũndũ ta ũcio tũnengeraga mama kandira nake. Nĩ kwĩrĩtwa by the way ũngĩtwo nĩ mũciari wĩiguania nĩ ta atarakwenda. Oho tũkĩamũkagĩra ũtaarani. Kwĩ mwana ũngĩaga kũmenyeka taranda yake kũrĩa mũciĩ no mwarimũ amione. Nĩ kwĩitũrũra mũthenya wa Juma tarĩki 11 na Mũthoni wa Mũkiri thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV.